Rĩrĩ ikundi itiganĩte ithiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria bata wa thirikari kũigithia makĩria mũbango-inĩ wa kũrigita thĩna wa meciria. Kĩama kĩa arutani atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Women Teachers Association KEWOTA nĩkĩongereire mũgambo wakĩo mĩhang'o-inĩ ĩno gĩkiuga arutani nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ mathĩna ma meciria. Kũringana na kĩama gĩkĩ, arutani matanyihĩire 60 nĩ merutĩte muoyo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku kumana na mathĩna ma meciria. I would like to inform the press that in the last 2 years, we have lost over 60 teachers through suicide. And those are only the reported cases. Many have gone without being reported. A research by the medical provider AON Minet also showed that a number of teachers report to the clinics with mental health issues. But there's a larger number outside, there are almost 65% who don't even visit the institution, and yet they are suffering this type of challenges. Mongereire kuga kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe ya kũheana insurance, gĩkĩro kĩa arutani a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩ na mathĩna ma meciria kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 30%, namba ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno ĩkĩringithanio na mabũrũri marĩa mangĩ. According to recent statistics, approximately 30% of teachers in Kenya experience symptoms of depression and anxiety, while globally the figure stands at 22%. These numbers underscore the severity of the problem and the pressing need for comprehensive support systems. Mental health challenges among teachers have a significant effect on the educational outcome. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩbangĩte walk ya kũngania mbeca cia gwaka ceceni ya gũthaitĩra arutani ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũrĩ na thĩna wa meciria, na nĩ kĩũrĩtie ikundi cia wendi mwega hamwe na thirikari nene na thirikari cia kaunti inyitanĩre nao nĩguo gũthaitĩra Akenya maũndũ matanatororokia. O kahinda-inĩ o kau, thirikari nene na thirikari cia matũũra nĩ ciũrĩtio cigithie makĩria na kũndũ kwa andũ gwĩkenia arĩ njĩra ĩmwe ya kũheaga mũingĩ kũndũ gwa gũcera, na makĩria arĩa marĩ na mathĩna ma meciria kũhoreria meciria na kũhurũka. Akorwo nĩ ciana, mũciari kana aciari mangiuma na ciana ciao macere handũ park-inĩ, nĩ magũkorwo na kahinda kega na ciana cikaigua secure na aciari makaigua to mwaka makorwo nginya na mbeca nyingĩ nĩguo makorwo na gĩkeno, tondũ rĩera rĩu nĩ rĩrehaga gĩkeno, na gĩkeno nĩ kĩega tondũ gĩkeno nĩ kĩhoreiragia meciria na gĩtikũ expose mũndũ kũrwara kana gũkorwo ũhinyĩrĩirio mũno tondũ wa meciria. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ataaramu a maũndũ ma kĩmeciria hĩndĩ ya woki ya gũthomithia mũingĩ mwena wa Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu, bata wa kũmenyerera ũgima mwega wa meciria, arĩa maugĩte ũthuthuria nĩ wonanĩtie rĩrĩa andũ marĩ na mweke wa kwĩnogora na kũhurũka, mathĩna ma meciria nĩ manyihanyihaga.